Hatiri undu utagaja janene ya mahidi-ini karagia te tunyiri ni mahidi-ini janene ya matikimeri gulothaya ni matikimeri noyo nene ya mohoro radio-ini ciothe ni Kameme kayuka muingi kuria guku bururi-ini utwamukagira kugerera njambo ya cia frequency modulation na kumairiria na kurena njambo ya cia Kenya ugatwamukira kugerera miji mahinya cia wireless network protocol ithimini cia 802.11 na jitagwo Moses Kanyira. Makeria ma Kenya 1,200 nio makwite mwaka-ini uyu na ni kumana na mitino ya barabara na undu uria wonanitie na beyo ni ambatirite na gicunji gia 12.8 hari igana kia mitino ikiringithanio na mwaka muhituku. Akiruta riboti iyo mwena wa Naivasha kigomano-ini kiria kirehete hamwe arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ciĩgiĩ ũkui kaunti-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ Catherine Waweru kuma rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA augĩte kaunti cia Machakos, Busia, Nakuru, Makueni na Uasin Gishu nĩcio itongoretie harĩ kuongerereka kwa mitino ĩyo. Issues of emergencies and others are devolved functions. So even as we have the crashes, we are looking at the counties to really help us in addressing the issues of the post-crash response and care. The outcome of this workshop is that we have come up with county-specific road safety action plans, which have addressed the local road safety challenges, and those challenges are addressed and how they will be addressed locally. We have also come up with the action plan that is going to help us coordinate the key stakeholders at county levels to address all the challenges on road safety. Ukiriugo Waweru ugite ni kurabatarania ruhonge rũu kunyitanĩra na thirikari cia kaunti muoroto-ini wa kunyihanyihia mitino ĩyo. The current status of fatalities as at today are 1,293. For a similar period last year, we were at 1,146. So we have had an increase by 12.8%, and therefore we felt that there is reason to address the issues of road safety from the counties, not just having a national outlook, but using from the counties. So among the key issues that we have discussed are the role of the county transport and safety committees and their expectations in addressing road safety challenges and concerns at the county, the role of the same committees in traffic movement at the counties that will address the non-motorized transport, PSVs, boda operations in the various counties. Ihinda-inĩ rĩu mũnini wa county commissioner wa Nakuru Shafi augĩte nĩ manyitanĩire na atongoria kuma mwena ũcio nĩguo gũthomithia atwarithia a boda njĩra cia kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Of sensitization for bodas and matatus, especially bodas in all the areas, right from Maimahiu, Naivasha, Nakuru, Mall, all these areas. We do what's called monthly sensitization through our public barazas and organized forums. We have trained bodas in many other places, and I want to have inform you of one key particular one in Nakuru Town West, where the local MP Mheshimiwa Samuel Harama has trained 1,000 boda operators through CDF. Tugithie ndeto-ini kini ati aikari a tauni ya Thika ni makumithitie maabitha mwa thirikari ya kaunti ya Kiambu ni kiria maugite kuri na muthutukanio hindi ya mihang'o ya uheani wa basari. Mwai witu wa ndeto kuria mwena wa Thika ni Rose Mwangi na ni aratutariria ndeto iyo Shararuko. Mamenereirio ria basari wodi-ini ya biashara iraheanirwo na njĩra ĩtarĩ ya waragania makiuga andũ aingĩ arĩa maraheirwo basari ĩno aingĩ ao marĩ na ũhoti namba nene ya ciana iria cikaragĩra icagi-inĩ na aciari ao matikoragwo na ũhoti nĩ kũhatĩrĩrio nĩ ũkĩa makĩaga kwamũkĩra basari ĩno. Nĩkĩ tũrahithwo basari na basari cia thirikari? Basari iheanwo kũringana na ũrĩa kaunti ihana no andũ matige gũcagũrwo. Kulisemekana kuna shida hiyo ya kitu nini unaona kukanyamaziwa hivi kutoka
siku hatujawaisikia. Wodi ĩno ya biashara ikoragwo na ikia kura 48,000 na andũ arĩa maraheirwo ceki cia basarĩ nĩ 112. MCA wa wodi ĩno Andrew Kimani agĩthemana na atĩ nĩwe wathutũkanirie uheani ũyũ wa basarĩ, kũrĩa oigĩte wodi administrator ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ niwe waheanire list ya andũ aya 112. Gwitikira mundu wa Kirinyaga kaunti ingi na votagira kuu oe ceki yegwa kwa ofisi atwarirwo iyo niyo gukanja na negere umwe wanyu uria wigwo Andũ agiukirira wodi adimi uyu ni undu wa kwaga kuhe mweke wa mbere aciari aria mahatiririkite makiria muno aria maikaragira icagi-ini cia Kiandutu na gicagi kia Wakibizi mwena wa Ngoikwa. Ni uru muno ona muciari muoyo agifiki kuga ati mwana wake ni orphan ni muoyo. Kameme kauka muigithika tago Rose wa Mwangi. Na thutha wa migendere ya arutwo makiria cukuru cia thekendarĩ ya gucina na gucungĩrĩria wanangĩki munene mathukuru-inĩ na kuongerereka kwa mĩaki ica ikuhĩ. Rĩu thirikari ndĩgũcoka na thutha harĩ kũmatacũkĩria matacũkia macaci ma kĩwatho hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa ngondoro na mĩrĩngĩti thukuru-inĩ wa Magumu mwena wa Kinangovu. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kameme nĩahinyĩrĩirie atĩ arutwo matirĩ na wĩki tiga o kũrũngĩrĩria mĩtugo yao mathukuru-inĩ na kwaga ũguo meharĩrĩrie gũtũngana na watho muhiu na mushacu. Na ndundu ya athuri a Gikuyu na atongoria a dini ni marugũrĩtie waki wa kĩgongona kĩa Gikuyu arĩ njĩra ya kũhingia ũrathi wa mũgo wa kĩbirũ mwena wa Gĩthũngũri. Wanjukũ wa Wanjukũ we ndarathiĩ kũhingia ũrathi ona ũrĩkũ mwena ũcio, no angĩkorwo nĩ arathiĩ kũhingia ũrathi nĩ ũrathi wa kwandĩka mohoro kana kũmatamburura ũrĩa kwagĩrĩire. Iciriri nigetha ciagirire ituike museum ituike handu ha kuonagwo no korwo ni kigongona giakitwo ri na ko ni thingira wakitwo ri njamba icio ciranyua njohi muno ni ingionaga ha guthii koera kirira ruriri rugatuika rumwe riria ngona Mugikuyu haha. Ni mĩario ya athuri a Gikuyu manyitanĩire na athuri a makanitha bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kũrugũria waki wa kĩgongona kĩa Gikuyu kĩrĩa kĩrĩkoragwo kĩrĩ kĩririkano kĩa ũndũire wa Ũgĩkũyũ hamwe na gũcokia riri wa Gĩthũngũri kĩrĩ ta gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo na rũgano rwa ũndũire wa Ũgĩkũyũ hamwe na bũrũri wa Kenya. Kĩndũ kĩa mbere atuĩke ha kũririkanagwo na atuĩke kĩririkanagia kĩega to kĩa andũ a Gĩthũngũri no nĩ kĩa bũrũri wothe wa Mount Kenya na bũrũri wothe wa Kenya. Tondũ rĩrĩa twaragia ũhoro wa Mount Kenya twaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ twaragia Mũgĩkũyũ irigithathi. Maugĩte ũũ nĩ kũhingia ũrathi ũrĩa warathĩtwo nĩ Chege wa Kĩbirũ. Twerirwo nĩ Ngai na tũrũmĩrĩre ũrathi ũrĩa wa mũgo wa Kĩbirũ na ta ithuĩ akũrinũ nĩ tũiguaga mũgambo wĩtagwo wa Roho Mũtheru tũkĩigua rũrĩrĩ rĩrĩa rũkanyitana na tũke twake thingira bũrũri nĩ ũkahona ironda. Ciugo cia mũgo wa Kĩbirũ cioigĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa thingira wa Gĩthũngũri kĩa Wairĩra ũgakwo na ũrĩke na ũcoke ũtherio na magongona marĩa mawagĩrĩire noguo rũrĩrĩ rwitũ rũkona thayũ wa bũrũri na rũcoke rũkenagĩra maciaro ma bũrũri ũyũ na rũcoke rwĩmenye. Makauga muoroto wao mũnene nĩ kũnyitithania bũrũri kũnyitithania njamba cia rũrĩrĩ na kweheria maũndũ marĩa mothe mathanganagĩrio. Kameme FM Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ.